Tulia nime mugire mukuhanda kuria mukugetha kuria mutahandite tulia nime inyu mukoretwo mugitunyarira kahinda kagothe mwirori utanarigwo niki umuthi ndanjia na uhoro ucio ni ati umuthi thiini wa ndereti itu turamurika uhoro wigi tulia nime makiria thiini wa thuguri ya migunda nie jetagwo Njuguna wa Ng'ang'a na ndereti ni ngundu na wikaro mucii ni wa Kameme TV na ndona ikuru ni ndirakinyire wega ni njue ni turari na inyui weekend yo ona turari nawe ngwihoka weekend yaku irari njega thini wa studio muthi ndina athuri ri umuthi mutikona gikondi na maundu maingi ni ndacemania na anake ni ngorwo na wanake no umuthi ndaigwa ngorera maundu ni mathuri haha o mundu na ngo ciake tutunganie mwaki uyu reke nyanji no uyu hakuhi na ithui habaitu we mwega ni mwega twire marito maku na kiria wikaga na kuria umite na ona no mageithie nda mugeithie muno yetagwo James Mwarang'i gwa Gatome na koragwo ngutaira survey na the license ti mundu kutagira survey nyaga sai na document yatari na license ya heto na kuri board ile na license yetagwo Road Surveyors Board na ndahiro license hapa 1979 koguo miaka yothe ngoretwo ngirutaira migunda na ngoretwo ndi license surveyor na license surveyor ni akoragwo na andu aria makoragwo thiini wake tutarahutiria andu acio ri umite itura ririku na ku andu matari atia nie nyumite kuria Nyeri division ya Mathira itura ritagwo Kanjuri kuni kunyimite andu akanjuri kithi cia Njuguna wa Ng'ang'a ni takorwo ngimutumira mukira uria ungi ndina muthuri ungi ngukorwo ngihege ona ti gukorwo muthuri utikite twire ritwa riaku na kuria umite na wira uria kwa ukiruta murega athikiriria Kameme ni aroreri ni marito makwa njitagwo Wilson Kamau ngoro ngiruta wira wa survey ngoro ndi license surveyor na license dahiro license 1998 na kuma 1998 koragwo njukagira migunda na ngomaga migunda tondu ucio niguo wira radutaga wa kugaya migunda ni wega muno ni ndaigua ni mahdi na njamba thiini wa studio ntuko tugitereta maundu macio no muthi ona nini nawe tuko tukiaraniria mwiroreri amenye kuma na miario itu maundu maria kwake agiguko akirora muthuri engineer tatwire atiriri tukianjia ndeto no hari iguru turia nimeri ni maundu mariku kaingi makoragwo makimenyekana namo ona turaria maundu mangi maingi megie thuguri ya migunda tulia nimi mundu agitumenya atia na haraihu kumenya uhoro wa mugunda riria ndathi kugura mugunda mundu ranyenderia ri ni ha ingiona kaundu anjira kana kiria areka nyone aca uyu ni ngwihuga mundu wothe ukuga ni agukwenderia mugunda ri no nginya akorwo na taito ya mugunda ucio tondu gutiri mundu unguga mugunda ni wake atari na taito na korwo na taito mbere umurie taito yaku iri ha ya mugunda ucio ranyenderia akonye taito yake taito iyo ri riu we uri muguri ri ni wagire kumenya kana taito eno ni yama kana ni taito ya maheni tondu ni kuri taito nyingi cia maheni na ni kuri taito nyingi cia ma we uri muguri ri tondu mukwenderia ni akonia taito ri riu we ni wagire ni gwetha gwika maundu maria magini gwiko nigetha umenye kana taito eno ni taito ya ma kana ti ya ma kuri maundu mundu uyu gukorwo agika ni kuri maundu agini gukorwo agika baba itu ni maundu mariku maya mundu agi gukorwo agika nigetha amenye taito eno ni ya ma wa mbere taito yothe hene tone thirikari ni koragwo na register yayo kuria kwa migunda ni tukoragwo na kuria taito icio cigagwo guothe ni kuri taito cia guku Athi House kuri taito cia county o county ni kuri registry ya taito riu taito o taito ni koragwo yandikitwo ni registry iriku iheanirwo warora taito page ya mbere
nĩ ũkuona nĩ ya registry ĩrĩkũ. Rĩu kuma hau ĩyo kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũmenya nĩ title ĩrĩkũ nĩ yaku ĩno title. Rĩu kuma hau nĩ mũgũri ambĩrĩrie na gũkĩmenya tondũ o title ĩna rĩtwa ĩna namba yayo na nĩ ĩkoragwo o title ĩkoragwo ĩna mabu yayo. Harĩ mabu ĩrĩa ĩkoragwo title ũkĩnengerwo nĩ hakorwo harĩ mabu ĩrĩa ĩthondeketwo. Mabu ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo ĩkoragwo wabici ya munene wa ũrĩa ũigaga mabu ciothe cia thirikari na nĩwe wĩtagwo director of survey. Nĩ marĩ wabici guothe county ciothe. Koguo wagĩa title ĩno nĩ wega ũmenye nĩ yaku ũcoke ũrũmĩrĩre wone kana nĩma nĩ ya wabici ĩyo. Mwĩroreri Ngogo ngĩkwĩra ndereti ĩno nĩ yakwa niĩ nawe, koguo okorwo wĩna kĩũria okorwo wĩna woni korwo gĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa 21182 thĩinĩ nĩ thimũ kana ũkaigĩra mwena wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV mwena wa Twitter. Nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio na iria cigũbatara macokio kuma kũrĩa ageni nĩ gũkorwo gĩkũnegeria. Njoke kũrĩa wa ntoli horo wa title na ntoli horo wa gũthiĩ nginya kũrĩa yumĩte nĩgetha tũmenye ũma kana nĩ ya kũu. Nĩ kũrĩ mĩthemba ĩigana ũna ya title kana nĩ title ciothe nĩ mũthemba ũmwe? Mĩthemba ya title nĩ mĩingĩ. Mũthemba mawatho marĩa makoragwo makĩheana title gũkũ Kenya rĩ nĩ mawatho ta mana. Kũrĩ title cia coast na iheanagwo thĩinĩ wa watho wĩtagwo Land Titles Act. Kũrĩ title cia thirikari iria iheanagwo ũkĩheo mũgũnda wa thirikari nĩyo wĩtagwo Government Land Act. Mũndũ aheagwo thĩinĩ wa act ĩyo. Kũrĩ watho ũngĩ wĩtagwo Registration of Titles Act. Ũcio no ũheane title cia thirikari na no ũheane title ingĩ ta mĩgũnda ĩno agricultural ĩrĩa ĩheanagwo lease nene mũno ikoragwo ikĩheanwo thĩinĩ wa watho ũcio. Kũrĩ watho ũngĩ wĩtagwo Registered Land Act. Ĩyo nayo ĩkoragwo ĩkĩheana title kũrĩa rural areas gũkoragwo gwĩtwo trust land. Trust land andũ arĩa makoragwo kuo magĩtuĩka nĩ mekũheo title nĩ local authority yao tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ trustee. Icio nacio iheanagwo under Registered Land Act. Title icio ciothe rĩ title ĩrĩ maandĩko mayo gũtirĩ yandĩkĩtwo ta ĩrĩa ĩngĩ na nĩ yandĩkĩtwo ĩheanĩtwo thĩinĩ wa watho ũrĩkũ nĩ yaku. Haya nĩ wega mũno. Njokereria mũkĩra ũrĩa title ici twakĩigua nĩ mĩthemba mĩingĩ. Tũrĩa nĩme rĩrĩa tuoka kũrĩ ithuĩ rĩ kana ona ũruti-inĩ waku wa wĩra nĩ maũndũ marĩkũ igua andũ aya magĩkungia wara ũgakorwo ũkĩhĩngĩcagũria mĩgũnda? Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ aya arĩa makoragwo makĩendia mĩgũnda kana makĩthondeka maũndũ macio marendia mĩgũnda ĩtarĩ yao matingĩruta wĩra marĩ oiki. Nĩ makoragwo na agĩũka nĩ kwamba akiuge title ĩno kana mũgũri nĩoĩ mũgũri na nĩoĩ nginya maratathi mothe marĩa magĩrĩirwo atĩ gũthondeka title ĩyo nĩ arorete na akamenya nĩ mega. No gũkinya hau reke njuge atĩ ti we nĩ kiugo gĩake no rĩu we wĩ mũgũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma rĩu hau ikinya rĩngĩ umenye kana ũguo arakwĩra nĩma. Na ũkũmenya na njĩra ĩmwe ya kũmenya atĩ kana nĩma nĩ kuma hau akũnengere copy ya title ya document ya karatathi gothe ka mũgũnda ũcio arauga enako karĩa gakoniĩ mũgũnda ũcio. Na mũno ndakae kũriganĩrwo atĩ nĩ arĩ kũnengera nginya mabu ya mũgũnda
mabu ya mugunda ucio arauga taito thondeketwo kira giatuma njuge ni mabu o ciothe mabu iria cikoragwo cia migunda iria cie kuria wabici ya director of survey o mugunda wi namba yaguo kana taito irarutitwo thiini wa watho ucio riu ucio James auga o taito ni ri document iritwa reke tuge iritwa na Juliet riri o taito ni yakigea ritwa no ntwamurika horo wa taito muno no ikorwo turia nime tuhuthagira o taito hari gukorwo makihenia andu angi kuri njira ingi makorwo makihenia andu aria marathi kugura mugunda toko awani ukorwo kinjokeria kiuria kiu muone mugunda ri no akuhenia na njira nyingi muno wa mbere uria kuri riu kahinda-ini gaka ni kuri taito cia maheni na kuri taito iria cia ma mundu no ahote guthondekithia taito ya maheni tondu no karatathi ya uthi gucabithia ri egwetho karatathi kau gathondekagwo taito athi acabithie gake no kena kuria ari na mugunda gakwenderia no hatiri mugunda na riu ungikorwo nayo na ihenya muno ri ni urenda mugunda ndukagurwo ni mundu ungi ri ni ukuruta mbeca iria aragwitia deposit nigetha mugunda uyu ndwathie na mundu ungi no hatiri mugunda na nikio turoiga atiriri abo othi registry urore taito eno na uhina copy yayo wike search na search yo ndirihagio muno rihagio 500 wike search umenye atiriri taito eri ori nayo ri kuri record-ini ri kuri kuringana na mawatho mamwe ri kuri copy ya taito yo yaku iyo uri nayo riu urathi gwika search athi kuria ri ni agukora copy iri kuo koguo awakiri urauga ni tutikanengerane mbeca tutaitra ndukane gukaruta mbeca utabete guthie kuria obici ya migunda no gakora ati taito yo ni documented kuo kana iri na record kuo ya kuonania taito na ni aheanirwo rina na yaheirwo ng'ania maundu macio mothe utabete gwika ri ndukana rute ona ciringi imwe tugike wega tondu ndugikirirwo mai haha ri tukorwo twa makunda na kimwiroria kunde make tukorwo tugicokeria direct ino thutha wa kahinda gatari coho. Karia nime wi hinya okorwo bado uri ona ithui haha okorwo no uri ona hinya wa gutirorera onawe ni ugeretie tondu muthi niwe turakorwo tukimurika no ni njui mwiroreri wakwa tituria nime guku tukorwo tugithingata thuguri ikinyanire na thuguri ndathime ni mumbi witu uria watukinyirie thino no muthi thini wa studio ndaikwira turaria horo wigie turia nime na migunda wanakorwo kirira wanakorwo ukiuga mundu ungi ni atire mbeca ucio no twagira guteithia muthenya wa muthi na haria ngwirire unyandikire ndumiriri igire imwe imwe inyanya igire kana mwena wa Facebook na Twitter Kameme TV Kenya kana ona Njuguna Wang'ang'a ni ndrona nima ndumiriri ni ciraigira nyingi na akegoro he mundu umwe hawa akorwo akiuteria njira nyingi atiria turia neme makomba tukorwo tukihuthira akauga ni mbeca icio twata cia deposit uyu agacoka kanyandikira kithugu akanjikira initially fake land research na horo wa ati mutumia kumira thutha-ini akauga ndaetikirenitie na thuguri iyo macio ni mamwe ma maria ngwenda tukorwo tukimurika nigetha tukorwo tukimucokeria na mwirori ukorwo ithi na mbere kunyandikira ndumiriri icio nikorwo ngicithoma twari horo wa turia nime na ngona hau ni ndandikirwo o maundu maingi o tiga taito na gukorwo ginengerana na deposit ndwarikana tutikanengerane mbeca tutari turarikia kuona mugunda wiho maundu mangi mariku ta ucio wari horo wa wigi mutumia niki kiu kiroka horo ati mutumia kaumira akauga ndendagia mugunda reke njuge kindu kimwe kia mugunda nduthamaga mugunda haria wekirirwo gutwika ni hori nduthamite na kuringana na maratathi maria kana mafu iria ya mugunda ya gaire mugunda ucio riu wa mbere ni ati
mundu ni endaga akagea ugeta mundu wetagwo Tharobea nduri uraruta ona ndukambe gutire deposit ona imwe ugeta Tharobea na Tharobea nĩ ingĩ nĩguo ngwendaga gũkiuga Tharobea harĩ Tharobea arĩa licensed nĩ board na ahetwo license nĩguo arĩ kũringana na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyita wĩra ũcio atĩ ũngĩmuonia mũgũnda ũrĩa ũtarĩ guo wĩna right we wĩna ũhoti wa kũmũtwara igoti ndake tondũ akunia kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na rĩu rĩ niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndĩna mũtangathi ithe wa Njũgũna e mwarimũ kana ona Manase ndereba ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũmenya kana Tharobea ũyũ no wama kana nĩ wa maheni nĩkĩ tũngĩrora thĩinĩ wa mũndũ tondũ atokĩra na thuti na mabuku atĩra wĩra wake nĩ ũcio nĩkĩ tũngĩmenya ũyũ ti wa wĩra ũcio kĩndũ kĩa mbere ni tukoragwo na board na board ĩyo nĩ ĩheanaga license na board ĩyo nĩrĩ namba ciayo nĩrĩ wabici yayo ya the house koroba 10 no uthie wabici ĩyo unengerwo list na tondũ list ĩyo nĩ ikoragwo ĩkĩrĩtwo Kenya Gazette nĩ ĩkĩragwo Kenya Gazette nä akagazetwo o mwaka nä gazetagwo twethane nayo nä ũkũmĩona haya nĩma nĩ twakĩrĩkia kũmenya Tharobea ũcio nĩ wama gĩcoka kũrĩ we awa kũrĩ ndona ndanyandĩkĩra ũhoro atĩ wa land search ũguo nĩ kuga atĩa na hau atĩ nderwo atĩ ũkerwo maumĩrĩra ma search matirauma nĩkĩ gĩkĩ mũndũ agĩgũkorwo akĩmenya thĩinĩ wa wethi ũcio wa kũmenya kana mũgũnda ũcio ho na nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ mũtaratara ũcio wothe nĩ ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩhũthĩka hau wathiĩ kũra kwa mũgũnda wa apply search rĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra search ndĩroima no ũkorio mũgũnda ũcio ndũrĩ kuo na ũkorwo mũgũnda ũcio taito ya guo ti taito ya ma na wakorwo nĩ taito ya ma rĩ wathiĩ kũrĩa weka application waheana application yaku ũrĩhe mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo no nginya megũkwĩra ũgoka rũciũ kana ũgoka ũke ugwire search oyo search ya mũgũnda ũcio wanyita search ĩyo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩra surveyor athiĩ akũrorere mũgũnda ũcio kana wĩho kana ndũrĩ ho na nĩ ndaigua ũria kĩũria atĩ ũkũmenya surveyor nĩ wa makati wa ma na nĩ waheo ũhoro mwega wa kwĩrwo atĩ o mwaka this year surveyors nĩ twaragwo Kenya Gazette na nĩ yũragio Kenya media nearly all the papers iria andũ mathomaga kaingĩ Nation na Standard rĩ nĩ ciũragio this year surveyors na surveyors yacio tarĩu makinyĩte kĩndũ 105 license surveyor in this country igana rĩmwe rĩa tano igana rĩmwe rĩa tano nĩ Tharobea marĩa twĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ surveyors aingĩ acio nĩo marĩ bũrũri ũyũ kana ũkware kana ũrĩ Bungoma kana ũrĩ Mandera acio nĩo surveyors ya bũrũri ũyũ na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcaria tũkwĩta rĩtwa surveyor kũringana na watho ugaga mũndũ wĩna license ũrĩa ũngĩ ũtarĩ license na nĩ cia surveyor rĩ ni director of survey uti mundu ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũqualify gwĩtwo surveyor in this country haya twĩke wega ndero mathani matuhanyũkĩtie rĩu wagĩra search ĩyo rĩ ũgũcoka the next step nĩ mũtwarane kwa wakiri mũkandĩkanĩra agreement tĩnya kwenderia mũgũnda rĩu ndwarĩkia kuona mũgũnda ũrĩ ho nĩ warĩkia search na ona title nĩ njega mũgathiĩ kwa wakiri mũkandĩkanĩra agreement for sale mwandĩkanĩra agreement for sale rĩ the next step kuma hau rĩ na sale ya mũkwandĩkanĩra kwa wakiri rĩ ĩthondeketwo under Law Society Act na yugaga atĩ ona gũtuĩka nĩ mwandĩkanĩra agreement rĩ agreement ĩno rĩ no nginya tuĩke supported nĩ consent ya Land Control Board
koguo moima agreement ya akiri ako ni muda agriculture ri muguthie mwapara kwa land control board nigetha muheo consent na hĩndĩ muguthie kwa land control board ni mukuheo muthenya date iria board gacemania ungĩka mahĩtia haha uthie kwa board uri wiki board ndĩgĩkũhĩtũkĩria no nginya mukorwo mũtarĩ na mũtumia waku kana nĩ mwandĩke taito-inĩ ĩyo kana ti mwandĩke no nginya mũtumia akorwo harĩa no nginya mũtumia akorwo kwa board board imwe nĩ ciũragia mũndũ kana nĩ ũrĩ ciana ng'ima tiga twana nazarĩ na primary wĩkorwo nĩ ũrĩ andũ agima gwaku rĩ ona nĩ board nĩ yendaga kinya andũ acio agima moke nĩgetha maheane ũhoro kana nĩ metĩkĩrĩte wendie mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo yothe rĩ mbeca ũnengeranĩire ha mbeca rĩ mbeca hĩndĩ ĩno mwandĩka agreement rĩ nĩ irĩhagwo 10% ya kĩrĩa mũgũnda mũthũgananĩte no ti mũndũ ũcio ũrarĩha kwa wakiri nigetha nayo prove ati ona uri serious ri ni wagura mugunda ri ni wega muno ni ukuruta 10% ni ndanyita ndeto yo deposit kwa akiri reke ngoro ngoro kiugo kia muthia ni baba itu haria ndero mathaa ni matuguthurite kiugo kia muthia ni ati riu ni undu wa gukugia na kindu kiretwo e-citizen andu aingi nginya thimu-ini yaku ni ukuhota guthie kana cie huduma center guothe ni ukuhota kuona maundu macio mothe turaririria no savea na maundu uria magirirwo ni gukorwo uria wagirirwo ni guthie mitaratara yo ya kuthie ono ngo ni migunda murendaniria na njoke nyongerere kindu kia muthia ati ni search ni ratwikire riu to nginya urihe gutire kindu kirarihwo ni maragire na kindu gitagwo waiver kunyihirio mbeca njuguna hanga ngwiraga mathaa nimo matwitagiria tungire namo maingi twanenda gutenderia ndeto ici no ti muthia wa gucemania ona rucio no muthenya na kiumia giukite no muthenya na tutire hakui kurikia ciegi migunda turia nime ni tungugeria kuingata umuthi nigetha tukorwo tukirutira wira handu hegwete nginyagia muthenya wa rucio ihoya riakwa no riria rimwe nguhoyagira mbura ya irathimo na andu aria othe mahotete gukinyaniria mutamburuko uyu kana ndereti no ni ndamacokeria ngatho muno na kuria ageni akwa ni wega muno